Mukirangethi ciakwa mwiroreri wa Muthingi TV hwaine wa muthenya wa umuthi ni mwihoko wakwa ati muthenya waku no agitinda oro wega ngikunyita ugeni guku kwa Muthingi TV na makiria thiini wa tabarira ya watho kigeri-ini iria tukoragwo nayo o muthenya wa ina kana wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaine nginya thaa 3 na muthenya wa umuthi gukorwo ngikutukariria topic ya fatana ya goro muno makiria kuri we na kuri nie na topic ito ya muthenya wa umuthi ni uhoro wa ihoto cia andiko o mundu ni ndio kuri andu aingi muno mandikitwo na ni kuri angi meandikite no muthenya wa umuthi tukorwo tukiaririria uhoro wa aria twandikitwo hihi wewe ta mwandiko ni oi kihoto giaku ni kiriko wewe ta mwandiko ni oi riria rights ciaku ciakorwo ikirogwo kana riria maundu maku matarathie wega haria ufati gukorwo ukireport kana ikinya riria ufati gukorwo ugikinyukia maundu macio no tukorwo tukiaririria hwaine wa muthenya wa umuthi gikara sheba tukorwo tugithoma turi hamwe tikira kunjariria kuria page ito ya Facebook ni Muthingi TV kana kuria page yakwa ya Waitherero wa Njoroge kuria mwena wa YouTube na riu ndire tukorwo tukinyitanira na wakiri Bidan Mwangi akorwo itwira we ufati gukorwo ugithia hawe wandikitwo wira na ndoi kihoto gia kuriria kiarogwo kana riria wakorwo ukihitirio kana riria wakorwo ugikirwo undu uria mutandikanire no rio kwandikite ufati gukorwo ukiambiriria hawa kiriko hanatia gutire na uru ithia mwiroreri wa Muthingi TV mwireri twari aku no mwirekiria wikaga mwiroreri wa Muthingi TV ni ndakugeithia hwaini wa umuthi amaritwa makwa njitagwo Bidan Mwangi wa Njeri ndi wakiri ndutaga wira na Bidan Njeri and Company Advocates kuma haria Unafric House. Thank you so much wakiri Bidan todo okoro okite muthenya wa umuthi ukorwo ugithie na mbere na ukorwo ugithomithia mwiroreri ndakwirire mundu oraga ni kwaga umenyo nikio muthenya wa umuthi tukite niguo tukorwo twikimenya turi hamwe wakiri turenda korwo gitariria ni ati topic ito ya muthenya wa umuthi ni uhoro wa rights cia andiko maita maingi ni maria andiko makoragwo makihuthirwo na njira iria itari njega ukona we no wandikirwo na wira uria wandikirwo tiguo rutaga kwenda wambiririe na gutwira thini wa constitution ya bururi wa Kenya ni hari kindu gitagwo employees rights thini wa katiba ito ya Kenya ya 2010 ina provisions nyingi muno irarugamirira kana itetagira muruti wa wira na provisions neta article 25 article 25 ikoragwo ikiuga unlimited rights kana ihoto iria itangirimitwo how niho tukoraga freedom from torture, from forced labor na slavery na fair hearing na no ishokete igathie article 27 ikaregana na all forms of discrimination kani race kani sex kani kara maundu mau mothe igacoka thiini wa article 30 igakwira ati we wita mwandikwo ni witikiritio gukorwo ukigitirwo maundu-ini maria mothe oreka yugaga mundu no riu we mwandikwo we mundu that one ina privacy ndwageire maundu maria maku mathiinie kuonwo matari na gitumi 36 nayo igakwira wina freedom ya association uguo ni kuga we wita mwandikwo no form no ingire trade union na no participate trade union na no wethe kurugamirira kana giturwa trade union ini igacoka riu area ya fata muno ni article 41 yaragi uhoro wa labor relations hau niho ihoto cia mwandikani ikoragwo na cia mwandikwo ni itariirio hau na ni ihoto ta basic working conditions njega na ihoto nyingi icokete igataririo riu watho-ini uria udiraga na andikwo ugathi 162 igafomu igoti special court iria riu yagiire kudiru na maundu mothe ma indo cia andikwo kana cia environment cietagwo special courts riu icio special courts ri ciagiire kurehwo ni bunge na ni yarehire igiuka na watho witagwo employment and land relations code riu ihoto cia aruti a wira mawatho-ini mangi twauma gwi gatiba ya bururi ni nyingi he watho witagwo Employment Act 207 ucio udiraga specifically na aruti a wira ni tuli Labor Relations Act ni tuli Labor Institutions Act ni tuli Occupation Health and Safety Act
na nĩ tũrĩ ũngĩ wĩtagwo Work Injury Benefits Act. Mau mothe makoragwo makĩrora relationship ya mwandĩkwo, mwandĩkani na trade union. Wakiri maundu ni maingĩ na ndamaka kuigwa ihoto icio uria ciĩ nyingĩ ni gukorwo ona andũ aingĩ kana andĩkwo aingĩ matiũĩ ihoto icio macigwĩra haha rita rĩa mbere na mbere ya tuthiĩte haraya. Hihi ihoto ici irarũgamĩrĩra mũruti wothe wa wĩra kana nĩ mũndũ wandĩkĩtwo wĩra nyũmba ya mũndũ kana nĩ mũirĩtu kana nĩ mwanake mũndũ thiaga mjengo, cirarũgamĩrĩra everyone kana no andũ arĩa marĩ mawabici-inĩ? Ũngĩthoma the Employment Act ĩyo twauga ya 207 area ediraga rĩu specifically na relationship yaku mwandĩkwo, mwandĩkani na mwana. Actually he kĩndũ gĩtagwo wrong title ya watho. Ĩyo yugaga nĩ act ya parliament ya declare na define rights cia mwandĩkwo aya kurehe minimum basic conditions cia mwandĩkwo na igacoka regulation ya kwandĩkwo gwa ciana. Noti mawatho mau matirũgamagĩrĩra andĩkwo othe, no arĩa matarũgamagĩrĩrwo namo nĩ agwete. Ambere nĩ andũ a Kenya Defence Forces, Kenya Police, Administrative Police, Kenya Prisons, andũ angĩ metagwo Kenya Coast Guides, na employer mwandĩkani ũrĩa andĩkwo ake ni beneficiaries ayo ni tari ure ni family business. Kwoguo watho wa Employment Act ndũrũgamagĩrĩra acio, no aya angĩ othe including thirikari ni marũgamĩrĩirwo niguo. Thank you so much wakiri, na tukiambĩrĩria na kumurika rights ici kana ihoto iria mundu akoragwo akiheo riria andĩkĩtwo. Rĩrĩa twambĩrĩrie na article 27 iyo wakorwo gĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ maine na discrimination. Maita maingĩ thĩinĩ wa wabici ni ũkoraga hena mũndũ ũrĩa ũrendererwo mũno wĩra-inĩ, hena ũngĩ ũkoraga ni araheo wĩra ũrĩa mũingĩ ona kũrũga ũrĩa makorirwo makĩandĩkanĩra. Ũbatiĩ gũkorwo ũkĩambĩrĩria harĩa wona thĩinĩ wa wĩra harĩa wandĩkĩtwo hena kĩndũ gĩtagwo discrimination. Ngwambĩrĩria kĩambĩrĩria piũ. Ũngĩandĩkwo wĩra na wĩra ũcio ũkorwo nĩ ũgũtĩke mĩeri 3 gũthiĩ na mbere, no nginya mwandĩkanĩre contract. Mwandĩkanĩra contract ĩyo yugaga atĩrĩrĩ, ũrĩrutaga wĩra ũyũ, title yaku nĩ ĩno, no ũrĩrĩhagwo mbeca ici. Okorwo kwĩna issue ya disciplinary nĩ gũtarĩrio hau na kĩ. Kwoguo wĩra ũrĩa wagĩrĩire kũheo nĩ ũrĩa wĩ hau contract-inĩ yaku. Kana wĩra ũngĩ ũrĩa rĩu we ũngĩiguithania na mũkwandĩki kana wĩrutĩre kũruta, no ndwagĩrĩire kwĩrwo ruta wĩra ũcio na ndũrĩ tuo wandĩkĩirwo. Okay, thank you so much. Wakiri maita maingĩ rĩrĩa mũndũ andĩkwo gũthiaga vice versa. Niĩ ndandĩkĩirwo ngĩrwo wĩra wakwa nĩ wa gũthoma mohoro, wĩra wakwa nĩ wa gwĩka cio, no ningĩ ũgakora nĩ ũrerwo thiĩ ũrute wĩra ũngĩ wa mũndũ ũngĩ kana wĩra ũrĩa ũtandĩkĩirwo. What am I supposed to do? Wagĩrĩire o kũraise issue icio cia agreement yaku, na mwandĩkwo nĩ akoragwo agitĩrĩtwo mũno. Kĩndũ kĩrĩa kĩmakagia andũ meyũragia gwĩka ũũ futwo kana terminatwo. Ndũngĩterminatwo nĩ kũrega gwĩka ũrĩa ũtagĩrĩire gwĩka, no ũrĩa wĩrĩtwo wĩke no nginya wĩke, no ũngĩaga gwĩka ũguo mũkwandĩki no agũterminate. No nĩ ndauga ũhoro ũcio wothe we subject to an agreement. Wana warĩkia marĩa ũhetwo agreement-inĩ yaku we no wĩrutĩre kana wĩiguithanie na mũkwandĩki na njĩra ĩngĩ, no ti kũbocwo. Angĩkorwo nake nĩ anjĩra nĩgetha andĩhe mũcara wakwa, no nginya ndute wĩra ũcio ũngĩ anjĩra ndute na tũtiandĩkanĩire. Hau no ũrege na no wambe ũraise issue yaku na Labour Office, ũmere contract yakwa ĩhana ũũ na nĩ ndĩrabocwo njĩke ũũ. Hena nyamũ ciĩtagwo basic conditions cia employment, na he Employment Act ikoragwo cithatũ, na ya mbere ni prevention from forced labor. Ndwagĩrĩire gũbocwo atĩ wĩkĩona kana yani ũndũ ũrĩa mũtaiguithanĩtie. Ĩyo nĩ ngirie nĩ watho forced labor. Ya kerĩ ni sexual harassment. Thĩinĩ wa kũrĩa ũraruta wĩra
wagire gukorwo we free na ndwagire gukorwo ukiabuse sexually. And then the other one ni basic minimum conditions cia wira. Wagire gukorwo hetwo conditions iria they are so good ati ni gutuma uhote kuruta wira uria uraga. Koguo ungigaforcewo iyo ni ta forced labor. Na ni wega muno tondu katiba ni yokire na igicenjia mawatho mau maingi uria mari ati riu no uthie igoti-ini igoti ria Employment and Labor Relations Code on a constitutional petition ya kuga kihoto giaku ni kiune na kihoto kiu ri haha turaririria giki gia forced labor tondu katiba ni iregete mundu kuforcwo arute mawira ta mau atugo ngombo. Rimwe no wage guthi ku report kana ku raise issue iyo ni tondu wa mbere nduri na wakiri kana ndungihota gukorwo ugitetera hingo na mundu athi igoti-ini kana akorwo aki report ufatie gukorwo ukiambia is it a police case kana afatie gukorwo ngithi gwetha wakiri. Employment matters in civil in nature, the police case. No, her section gwicirini 47 ya Employment Act yugaga atiriri wagire guthie kwa labor office no ko hau hatire kwa labor office ri ati bado yugaga district commissioner gwicirini DC no riu ndeciragia ni macenjirie maritwa na kou ri especially ungikorwo we ufutitwo ni kindu twitagwo summary dismissal ri ndurugamagirirwo ni wakiri uguo niguo watho ugite uthiaga wi wiki tondu ni ta negotiations ni kwaraniria muraraniria muiguithanie no riu ungeigua ni wahinyiririo kana uria ureciragia tiguo gwathie ri riu no wethe wakiri athie igoti-ini ria Employment and Labor Relations auge ni ndafutwo ndiaheirwo notice ni wagire kuheo notice ndirihitwo maundu ta mau yangikorwo ndire na hinya wa gwetha wakiri kana ndingihota kuriha wakiri. Mawakiri matikoragwo megoro na twanauga uguo ringi na ona no ukorwo utari na wakiri no we member wa union ya aruti a wira no uthie kou na maguteithie no ngicoka haha wakiri ri ni kuri mawakiri maingi na organizations nyingi ikoragwo igietha andu aria matarehota no mena mathina marenda kurumbuirio acio no mathie maguteithie nigetha uthie igoti-ini kuruirira kihoto giaku tondu kihoto giaku ni kihoto giaku na gitiheanagwo ni thirikari. Kihoto giukaga ni gukorwo we wi mundu nikio cietagwo human rights ti thirikari ekwiri ati ni ndakuhe giki aca. Na riu tungikinya ni twatwarana nginya igoti-ini na hau naho hathiaga atia. Igoti-ini rimuthikagiriria inyueri rigaguthikiriria no we niwe wathi igoti-ini koguo cirani waku rigakuigua rigathikiriria mukwandiki no hena guiding principles iria igoti no nginya rifuate. Mundu ri afutagwo njira cia gufutwo iria ciaririirio ni watho ri ni maita matatu. Ni kuri nyamu yetagwo redundancy. Redundancy ni kuga atiriri kambuni ino ri wira wayo ri ni cokete thi ndirahota kuruta wira kana skills iria wandikirwo ri itirabatarania riu kana tariu uria thirikari yekirire capping ya interest ta bengi kiuga ni 14% ni 10% koguo we no ukinyirie 14 riu maya makona matiko make faida koguo matikwenda employees aingi na ona ugefutwo guo hena conditions no nginya ifuatwo. Hena ngitagwo termination either no utaminetwo utari notice iyo ni irigo kana uheo notice na riu ri ni hari summary dismissal thiini wa mau mothe ri kuringana na kiria wathi igoti-ini na kio ri ati ena guiding principles icio iria ikuguide igoti irore kana ni kwari fairness kana ni afuatirio uria watho ugite nigetha yume na itua riake nyamu icio ciho na no tugucigweta. Thank you so much ni tondu no wahutiriria nyamu icio ciothe iguru no ngwenda ukorwo kinjira for example nini urenda gufuta wira ni unyandikite no ni urenda gufuta ufatie gukorwo ukihe notice ya how long kana ufatie guka undire no Waitherero wira waku ni wathira we don't need you anymore. Ndungirwo guo unless we casual labor. Casual labor ni mundu uri orihagwo ro muthenya ucio ri ndarabatara notice ona no uke wirwo rucio ndukana roke
no umenyerete kurigwo ro muthenya ucio ndarabatara notice. Mundu uria urihagwo o mweri no nginya heo notice ya at least 28 days. No nginya okay ati yugaga 28 no riu no njuge ta mweri umwe tondu thiko icio no ta mweri umwe. He mundu ungi nake uhetwo wira no wira ucio ri ni wira fulani ukirute wira muna wa period ina agiko wira ucio ni ukirite mweri umwe ri wagire kuheo notice ya thiko 28 ndungibutwo roguo. Na in case of utwo utari notice ni uheagwo ni urihagwo 1 month pay mbeca iria wanaga ri ukaheo itagwo payment in lieu of notice. Tugiuka wa payment au niho maundu maingi kana niho bara iria nyingi cire thiini wa mawira makiria thiini wa andu aria mandikitwo. Ndero korwo kinjira nie nyandikitwo ri mushara wakwa ufati gukorwo ukihitukia tariki cigana tondu ni ukora kundu kungi ni kinyire mweri 20 na nduri uraheo mushara wakwa ufati gukorwo gika atia. Ati irutaga ni general muthenya uria wageire kurihwo ri ni agreement yo mwinare werwo kuma by mweri 5 urikoragwo wi murihe yage kwata ndihite by mweri 5 riu hau wina issue but you see nirona bado mundu ni akiheanaga riwe tondu noko ni conditions yage koda ugire amenyamaza tu darauga ni wageire kwirwo mushara ni ugucererwo urihagwo mweri 5 no tha ici ri twina maundu meri matatu mekite ati maratuma turemwo ni gukuriha by hindi iyo na mushara haha ni interesting wageire kurihirwo either kurutaga wira kana hakuhe naku. What does that mean? Hakuhe atia maugaga atiriri kuri urutaga wira ri urihirwo ku. Okay, Kenya mbie haha kwina njira kadhaa cia kuriha mushara cash bank account iri oheanite kuri andu maugaga ciekirwo sako icio nicio njira cia kuriha. Mona kwi mundu urihagwo cash mukwandiki ndagiriire gukuriha mbeca ciaku gukurihira kundu kwendagio njohi ni mugirie unless ukorwo urutaga wira ku. Serious? Yangiko hau niho muronanira kana ringi ndairiga gukuriha wa mukora kirafu niho wa muonera ku ndageire gukurihira tondu ahota gukurihira hakiri ciaku ikorwo ireciria horo wa njohi kana gukore wi muriu wageire kurihirwo kuri urutaga wira kana hakuhi naku not kirafu no riu kuri andu makoragwo mandikitwo ku nigu acio ni metikiritio kurihirwo ku. Utathiaga augaga no nyina oi kuruga wega na muthenya wa umuthi no ukorwo ugikigwo horo. Mr. Wakiri gwendo ukorwo gitwira atiriri kwina andu angi makoragwo ni wandikwo riu ni tani ndeta muiretu ni ndandikwo ni ndohanda ugo ndirafatara kindu gitagwo maternity leave no gakora higono de maternity for example ni 3 months 4 months kana 6 months dinarihwo kana ona rimwe ngicoka ngakorwo na ndafutirwo na ndierirwo guthiaga atariria mundu ari maternity kana paternity leave. Maternity leave ikoragwo I think article 20 section 29 ya employment act na yugite mutumia aheagwo 3 months maternity leave. So ni thiko 90 with full pay. Utekurengwo mundurume ithe wa mwana ucio nake athie gwake aheo paternity leave ya thiko 14 with full pay. Nigothiaga handu mieri ino 3 yathirari ringi muiretu ucio agakorwe na mathina ma kimwiri kana ki henya muingi cietagwo compassionate leave kana sick leave. Icio ri maternity leave yaku itanathira ri ukamenyithia mukwandiki thiko 7 mbere ukamwira ndina thina wa mwiri na maya ni marua ma ndagitari kuga I need more rest. No oguo ti kuga ati tondu ni wathie maternity leave ya mieri 3 ndukuoya annual leave yaku. Annual leave no ukomioya na ni ya thiko 21 angikoni urutite mieri 12 wira.
Ngai ni angĩkorwo we weta mũirĩtu ndunakorwo ũkĩrĩhwo ihinda-inĩ rĩu ũrarĩ maternity leave kana paternity leave ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka atĩa? Rĩu hau nĩho igoti rĩũkagĩra, tondũ igoti rĩ haha kũ implement ũrĩa watho ũrauga, na watho ugĩte nĩ 3 months with full pay. Kuoguo ũthiĩ wĩra igoti ndathire maternity mũthenya ũyũ na ndiarĩhirwo, na wacoka wagĩire kuoya wĩra ũrĩa warutaga kana wĩra ũngĩ wa level o teo warutaga, na ndwagĩire kũ-discriminate ona atĩa. Ona gũthiĩ igoti-inĩ ũthitange mũkwandĩki igoti rĩgũcokie, wagĩire gũtiritwo totarĩ wathiĩ igoti. Yangĩkorwo ihinda-inĩ rĩu nĩ ndakorwo ngĩbutwo wĩra wakwa kana for example nĩ ndĩraugĩte nga report next week, to mũthĩ Friday manyandĩkĩre ka message manjĩre don't report, nĩ tũrakorirwo tũgĩkũ replace, ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka atĩa? Iyo nĩyo yĩtagwo unfair termination. Ndũnaheo notice, nĩ njugire okorwo ũrutaga wĩra mweri ũrĩhagwo mũico wa mweri nĩ wagĩrĩire kũheo notice ya thikũ 28. Ndũnaheo na matina kũrĩha mbeca cia notice. Thiĩ kwĩ labor officer ũmwĩre nĩ ndabutwo na gwathiĩ no na nĩ ũreciria kana nĩ ũrona the termination was unfair. Arĩkia waigua ndaneka ũrĩa arenda rĩ ũreciria rĩ rĩu hau ũthiĩ igoti-inĩ. No ũguo ti kuga atĩ ndũngĩthiĩ igoti-inĩ direct, ĩyo rĩ nĩ right, ni additional right ya gũthiĩ igoti-inĩ. Mr. nĩ ndagĩkorwo ngĩthiĩ igoti-inĩ kana niĩ ndĩta mwanake, maita maingĩ nĩ ũkoraga anake nĩ maratikĩrwo advantage mũno thĩinĩ wa wĩra-inĩ, wakora mũirĩtu we nĩ araruta wĩra ũrĩa abatiĩ gwĩka, no nake mwanake nĩ arongererwo wĩra ndiũĩ nĩ atĩa gũthiaga. Yangĩkorwo niĩ ndandĩkirwo ngĩrwo wĩra wakwa ndĩrambagĩrĩria thaa 2 rũcinĩ AM nginya thaa 11 hwainĩ, no nĩ ũrakora rĩmwe nĩ ndĩraheo wĩra mũingĩ gũkĩra ũrĩa batiĩ gũkorwo ngĩruta, wakora ndĩrauma wĩra thaa 1 ndĩrauma wĩra thaa 2, batiĩ gũkorwo ngĩkinyũkia ikinya rĩrĩ? Contract-inĩ yanyu nĩyo yugaga wagĩire kũruta wĩra kuma thaa ici nginya thaa ici, na ĩyo nĩyo yagĩire kũbuatwo specifically mũbuate ĩyo. No angĩkorwo nĩ ũkũruta wĩra beyond hau rĩ nĩ providaga for overtime, mũiguithanie overtime ũrĩrĩhagwo atĩa. Thank you so much wakiri, na tugĩthiĩ na mbere angĩkorwo nĩ hingo ũrahingũrĩra karavisheni gaku wĩigue wĩ mũciĩ, tũthiĩ na mbere na ũkorwo tũgĩthoma ũhoro wĩgiĩ maine na ihoto cia mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo kana ihoto cia mũkwandĩkwo. Na thĩinĩ wa studio twĩna wakiri Biden Mwangi nĩ arathiĩ na mbere na ũkorwo tũthomithia ũhoro wĩgiĩ maine na topic itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na wakiri, mbere ya tũrikĩrie ndenda ũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, maita maingĩ nĩ marĩa ũkoraga mũcara ũrĩa mwandĩkanĩire na mũkwandĩki rimwe ni ararengaga kwira ona nĩ ũronire biacara ndĩrarĩ njega mweri ũyũ maũndũ matinoka wega, nĩ abati kũni consider me should I care kana nĩ ũronire bia kana ndũnona kana bata kĩrĩa mũico wa mweri twandĩkanĩire nĩkĩo bati gũkorwo kĩhe. Biacara gũthiĩ thĩ kana kwaga ũcio ti thĩna waku. Kĩrĩa mũcara waku no ũrengwo nĩ mũkwandĩki, no ũrengagwo atĩa? Ũrengagwo nigetha ithiĩ kwĩ nyamũ ciĩtagwo provident funds ta NSSF. Aya ũngĩkorwo nĩ ũthũkĩtie kĩndũ no ũrengwo a reasonable amount. Aya ũngĩkorwo nĩ wĩrĩte mũkwandĩki nĩ ndĩrenda wandĩke kĩndũ gĩtagwo standing order, mbeca cia kana ũrengage mbeca ciakwa ũgatũma sacco ita savings, nĩwe mũhete rũtha rũu hau no akũrenge. Ũngĩkorwo hena thikũ ũtĩrĩte utahetwo rũtha na tirivu ũrĩ hau no akũrenge, no ndagĩrĩire gũkũrenga mũcara atĩ tondũ biacara nĩ yathiĩ thĩ. Kũrenga mũcara to biacara nĩ yathiĩ thĩ ka gũtarĩ mbeca rĩ nĩ kũ alter agreement ĩrĩa mwandĩkanĩire nake, na kũ alter agreement ĩyo rĩ no nginya we nake mũikare thĩ mũiguithanie in writing, muge tũrakũrĩhaga mbeca ici no nĩ tuona nĩ kũhana nĩ tũrĩ kũrengagwo ũũ, na no nginya ma notify labor officer, no korwo wĩ member wa union onayo mamĩire. Thank you so much wakiri Biden. Tũkorwo tũkĩrikĩria oro hanini ndũgakorwo ũgĩthiĩ haraya mwĩroreri wa Mũthingi TV, tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ũhoro wa ihoto cia we wandĩkĩtwo thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ. Thiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri yaku kana kĩũria gĩaku kũgerera kũrĩa page-inĩ itũ ya Facebook nĩ Mũthingi TV kana kũrĩa page-inĩ yakwa ya Waitherero wa Njoroge.
muthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba nona tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ muthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ka ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra naniĩ Mũthoni wa Wambũgũ thĩinĩ wa tabarĩra ya igagũrĩro gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Kuhagira riko na kuihura ni ibataranagia kugĩa na rangi na mũnungo mwega nĩguo ikagucĩrĩria mũcirĩi. Na nĩkĩo nyũmba ya Mũgĩkũyũ ndĩagaga itaha rĩa kũgagũra mũgeni. Tabarĩra-inĩ ya itaha rĩa maitũ tũgũtaraga njĩra ya kũruga irio ngũrani na onawe ũgakenerera ũrugi waku. Nyitanagĩra na Njeri wa Nyakĩo o kiumia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ tũkĩrunga thiri cia ũrugi gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihoretwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩruka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Ndakĩmenya ngoma nake tikĩhĩ. Ndakĩmenya nake ngoma tikĩhĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi tũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Korwo tugicokereria oro rĩngĩ mwĩroreri wa Mũthingi TV, korwo nĩ hingo raingĩra thĩinĩ wa mũtambo wa Mũthingi TV wĩigwe wĩ mũciĩ, tuthiĩ na mbere na ũkorwo tũgĩthoma ũhoro wĩgiĩ maine na watho wa andĩko. Thĩinĩ wa studio tuna wakili Biden Mwangi nĩwe arathiĩ na mbere na ũkorwo agĩtũthomithia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhihi we nĩũĩ kĩhoto gĩaku wĩta mwandĩko nĩ kĩrĩkũ? Nĩũĩ makinya marĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkinyũkia rĩrĩa kĩhoto gĩaku gĩakorwo gĩkĩrũgwo? Wakiri mbere ya tũrikĩirie mũkorirwo ũgĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ maine na paycut. Kaũndũ kau nĩko kahanĩkaga mũno thĩinĩ wa mabũrũri kana thĩinĩ wa makambuni. Ũgakora twerwo inyuĩ rĩu kambuni ndĩrathiĩ wega, mũcara ũrĩa tweranĩire na inyuĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrenga, no kerwo angĩkorwo ndũkũihũria mũcara ũcio thiĩ nawe nĩ mwandĩkanĩire wega. Nĩ ũkorwo gĩtũcokerera ũndũ ũcio twĩre niĩ batiĩ gũkorwo ngĩka atĩa rĩrĩa ndoka nderwo nĩ ngũtinio mũcara na nderwo thiĩ ngasign na gũtirĩ notice ndĩrahetwo nĩ tondũ atĩ biacara ĩ thĩ? Ngũcokera ũrĩa tũkugĩte, notice no nginya ũheo, na notice period ĩyo nĩgetha mũiguithanie na mũkwandĩki kana nĩ ũgwĩtĩkĩra kuoya paycut ĩyo kana makũrĩhe dues ciaku ũthiĩ. No kwĩrwo atĩ nĩ tũgakũrenga mũcara rũciũ ũtahetwo notice na we ndũrĩ casual labor, gũtiagĩrĩire. Wagĩrĩire gũthiĩ igoti rĩkũhe ihoto ciaku. Wakiri kwĩna andũ angĩ makoragwo makĩheo wĩra, ũkerwo nĩ ngakũhe contract, ũkaheo probation ya mĩeri 3, mĩeri 3 yathira ũgathiĩ mũgaikara thĩ na mũkwandĩki na mũkadiscuss mũcara. No agacoka agakwĩra contract yaku rĩ nĩ ngũkũnengera mbere ya mweri ũthirĩte. Mweri ũgathira ya ũikirie mbeca ciaku thĩinĩ wa bengi yaku, no ndũrĩ arakũhe kĩndũ gĩtagwo contract. Batiĩ gũkorwo ngĩka atĩa? Contract kũringana na Employment Act nĩ maita merĩ. Nĩ kũrĩ written contract na nĩyo tugire wagĩrĩire okorwo nĩ wandĩkwo more than mĩeri 3 ũheo, na nĩ kũrĩ oral contract.
mukwandiki angikwira ni agukuhe contract acoke age gukuhe na ni akurihaga we no uthia wira ni urutaga wira ni wamukagira mushahara waku iyo no presume water oral contract na kungigakinya handu akofute uria gutagirire ndangikwira dia kuheire contract wathi igoti ni ukwira igoti ndarutaga wira kuma Jumatatu mathaa maya nginya Juma na ni ndarihagwo mushahara ucio wakurihaga ri ni kuonania ni wina contract itagwo by implication kwoguo ri iyo oral contract onayo ni valid no for the safety kana ni undu wa ease of interpretation wagiire kuheo contract angikorwo wira waku ni mieri 3 guthie na iguru nyandike gikorwo uria unyandikite nake ndarenda gukorwo akihe contract kana ndarenda tukorwo tukinyitana in any way hau naho fati gukorwo ngikatia kunyitana munyitanaga the moment wadia kuruta wira akuhe wira na wadia kuruta wira whether he kindu mwandikanire kana mutandikaniire already as per the Employment Act kwina implied employer employee relationship koguo no akorwo agiciria niwe araheria akia gukuhe contract no in fact no hari ona contract yiho wakirihe na kindu gitagwo annual leave na ni ukoraga annual leave kana ritwa riu nirirahuthika muno no thiini wa wira ritirahuthika wakora ni ndaingirire wira ndire ndoya leave na manjiraga angikorwo kuinuka leave yaku ri no tugukuriha kana ni tugukuongerera kindu iguru ufati gukorwo ugithia te kana ukero wira ni muingi gutire mundu guthie leave no ni wandikite leave yaku hau naho hathiaga atia leave no nginya uheo thikũ 21 o mwaka oyugaga after 12 months cia kuruta wira cia service uheo leave ya thikũ 21 itagwo annual leave however kuringana na uria muiguithanitie na mukwandiki waku ri leave iyo ri no structure in a way tondu riu nona ni thikũ 21 tuge riu woya thikũ 21 oro rimwe no guthie uguo regi consign na cia andu angi kana wira wage kuruteka tondu gutire na employees aiganu riu no muiguithanie leave ciakwa ngucithio no act ni yugaga specifically ona mungeiguithania guo ri at least no wageire gukona 2 weeks icio ni 14 days uninterrupted koguo ni uguthie leave ya thikũ 14 ici ingiri no mwariririe either no uciteki baadaye kana urihwo riria ararega joy leave yakwa ni tondu wira ni muingi no ni ndirabatara kuhuruka thiini wa leave yakwa hau ni mwageire kwaria umwire at least ona ko ni thikũ ici 14 mandatory na dikanyitwo uru leave ni ya thikũ 21 no riu ndirauga ona uria ya structure ri no nginya hakorwo na thikũ 14 no nginya umwire I need some times to go and rest tona ni marigagwo hindi ria wathie leave ri niguo thia ogeka kindu gitagwo regeneration ukahota guka kuruta wira wina kio mundu gwitwo wakiri Biden maita maingi ni mari okoraga we leave yaku no wathie ugacoka ukerwo after awelwo na wacoka ugakora ndwarihirwo for example woya thikũ icio ciothe 21 ndwarihirwo thiini wa leave yaku ni tondu ndurokaga wira no thiini wa contract handikitwo you have a paid leave ufati gukorwo gikatia jokere o hau ringi njuge contract ya wandikwo na wandikanire as much as no ikone independent ne between you na mukwandiki na kindu gitagwo privacy of contract ni katagati gaku nake contract iyo ndiagireire guthie mugaro na Employment Act na Employment ya Act yugite agikoni urutite mieri 12 na iri wira ni wagireire kuheo 21 days with full pay koguo gutire hindi angiuka gukwira ati tugukuhe urari leave ya thikũ 21 no tutigukuriha already hau ni mugaru na watho koguo no nginya leave iyo ikorwo paid leave ndwagire kwirwa ati ni urathire ndurokaga wira tutigukuriha that is part of the employment wakiri contract yakwa yugete wira wakwa ndirutaga Monday to Friday
no riu ningi weekends uguo ni gwaku we urabatara Monday to Friday ni njoke ngie na kadil kangi ga kurutaga we kawira kangi weekend no ni kawira different na wira uyu ndiraruta ni fati gukorwo ngiurio kana uyu unyandikite ni afati kuhana like you own me ndifati gukorwo ngithi thiini wa kambuni ngikuruta wira whereas ndiratampa na wira waku ni ndiroka Monday to Friday iria twandikanire no weekend ni ndona kawira kangi ngiruta Saturday na Sunday ni ufati kunjuria kana kuhana like you own me gutigithi uguo ona ni wega uguo wahutia hours of work nicio ni muiguithaniirie no as long as kirio reka weekend ti mugaru no ria wikaga gwa kumwandiki kana ti competition no ria wira uria urutaga kwa kuri mukwandiki ndwagirire watho ugaga no matter the days of work mwa agree you must have at least one rest day muthenya umwe wa kuhurika no cio ndutaragwo livu-ini koguo ko wandikitwo thiko 7 urirutaga wira thiko 6 no nginya uhuruke muthenya umwe andikania ingi marekaga uhuruke kiumia no mu agree urihurukaga Jumatano no nginya ukorwo na muthenya umwe no uria ureka muthenya ucio uhurukite ri mukwandiki hau ndari as long as nduraingirira wira wake. Thank you so much wakiri na tugithie na mbere hena kindu kingi kana hena undu ungi ukoraga riria wandikitwo ri mundu ucio araikara nawe kana ni arenda muno gukurumirira nginya thiini wa muturire waku kana kumenya niki wikaga thutha wa wira kana ukona mathaa makwa makuinuka ni makinyire ni nyumire ni ndainuka no ni hoka kawira akwira no ucoke urute kawira gaka habati gukorwo hagithie atia asha hau ni kuringana na agreement na he proposal iriga uko bunge dikimenyaga dimenyete hari ekinyite maugaga ati ni kwagire kuhithukio watho wa kugiria mukwandiki nginya gukuhurira thimu past working hours no ni proposal yari bunge na dimenyete kinyite ha hii proposal yori we ugitwa kuheana woni waku ngiheana woni uriku iguru rigemaine na proposal yo ni ngiuga guikare oro uguo kuri tondu ringi ni hokaga undu no we wita we mwandikwo ri na mwandikani ri inyuothe muonaga gya kuria ku no hoke undu emergency kana undu urgent uragubatara na ngiko tigufoswo from your own volition wigue no wenda guteithio guo ri no wega ukinyitirire wira wanyu na ringi mukwandiki nake ri akuhe ga stipend ta overtime yagiaga ndauga hau ni uri ucio ni woni wakwa kuringana na proposal yo na tugekihoka ni gukorwo kihetukio tondu ni ingioria ingiuga we wauma wira ni wauma ugo ndafati gukorwo gitindai kuhura ni ukinyire ukuri andi ni kuri andi wakiri tugithie na mbere ndendo korwo gitwira kindu kigemaine na riria urakora muiretu hena act utwirire yaragi uhoro wa sexual harassment thiini wa mawabici maingi ni ukoraga airetu ona anake thiko ici ni marakorwo makiharasa ukona urio kwandikite ni arakwira no nginya tukorwo tugikoma nawe kana no nginya tuthie out nawe angikorwo ni urenda ku maintain wira waku kana angikorwo ni urenda kuongererwo mushara how hakuongererwo mushara for example ndiraigwa mbeca iria twandikanire itirajigana ndirabatara mbeca ingi ni hari fati gukorwo ngikate ndendo wako ukorere ukiaririria kindu gitagwo sexual harassment at work sexual harassment ni one of the basic principles cia employment act na ni outlinete what you call sexual harassment mundu rakwariria in a suggestive manner mundu urakuroraga comment maundu ta mau na he andu ona makwiraga life no ni uraigwa nduri mukenwe ati ugete atiriri angikorwo kambuni kana mukwandiki ena employees kuma 20 guthie na iguru ni agire gukorwo na kindu gitagwo sexual harassment policy na mukerwo ukagu ati ni ugirereirio kuma gwe sexual harassment mukwandikio hau policy-ini wa kauga ni eguteki njira ciothe ku make sure gutire sexual harassment na he hindi sexual harassment ethiaga igakinya a criminal offense ukauma nja riu wa wandikani ugathie criminal
tondu riu he hindi ngikinya ikorwo ni nginya ni indecent assault mukwandiki arenda gutinda agikuhutia maundu ta mau riu ona ni maumaga nja ya the limb ya employment magatuika criminal no uthie borithi wandikithie report gwikinya kuma hau ingikira Yugikorwo na kindu gitagwo rape case. For example, kwe rape case igida na korwo kundu ndarutaga wira, muiritu marutaga wira na mwanake, na muiritu ucio ari rungu rwa mwanake ucio. Riu kuri wira mahetwo marute hamwe. Mwanake akira muiritu handu hoti tondu ndi gwakwa na ndi na laptop na we nduri na laptop ukagwakwa turutire wira kuo. Muiritu uyu athi kwa mwanake uyu in an innocent way we ni wira maheirwo maruteri na nona we ndari na machine ya kuhuthira ugwa mwira we ukagwakwa turute niwe witwarire no rira muiritu ucio athire kuu mwanake ucio mari na mwanake ungi nyumba-ini iyo yake. Ogo they harassed her kana they raped her tondu ni kumurape mamurapire both of them muiritu ataramenya nowe aguthiete kiwira afati gukorwa ki report kana gufati gukorwa ugithia in such a case. First of all utangikona police ya working from home mwaheo wira ni mwandiki rutirai wira ucio kuri premises cia wira no riu haha ri hathire hakiuma nja ya wira anyita igituika rape case how agirire ku report borithi o ugwari nigetha na borithi mambie investigations ciao hau tondu ucio ti wira that is a criminal na nake acio ni criminals na magire kudirwo nao ni watho criminally. But ni ukoraga in such a case kana ona ugiripirwo kana unyitirwo kia hinya wira-ini ri ni ukoraga maita maingi urero gutire na evidence kana we ungihota gwitetera atia in such a case. Kindu kiria mekaga ni gutampana evidence to wagire uthie ureport immediately borithi ucoke I think ni 3 days within 3 days uko I'm not so sure about the days no ndrona tari ithatu uthie thibitari urorwo nigetha kugie na medical report area ikanyitithania mundu uyu na giko kiu riu borithi moerere hau magutware igoti-ini angikorwo medical report iyo ni credible that is it no riu ri ni njiriga kuga ati criminal cases burden of proof is so high ne koragwo nawe urauga no haripirwo wakirire mwe mundu akiumira wira kana for example ndirakurutira wira ni ndacererwo wira-ini waku kwa bahati njoru kana kwa mutino moru ri ngeinuka maybe ndacamania na mutino kana ngeinuka ndaiywo kana ngeinuka ndahanikirwo ni undu moru no ngumaga gwaku wira-ini we wita kambuni ni ufatie kundiha kana gukorwo you pay me the damages ni ufatie gukorwo kindiha tondu nyuma gwaku wira-ini uguo ndaiywo ngiuma gwaku wira-ini kana kiundu kiuru giakorwo gikihanikira ngiuma gwaku wira-ini hau naho hafatie guthia atia to ukiuma wira-ini ona undu wothe ungikuhanikira wira-ini employer ni akoragwo akuinsuite ha henya muigire he ati ngugite itagwo occupational safety act na ni kuri WIBA work injury benefits act ungi ngionera mutino guku wira-ini kana god forbid ukue wi wira-ini ni wagire kurihwo atio yugaga work injury benefits authority ni yonanagia mundu uria wagia injury uria agirire kurihwo as long as injury dinarehwo ni negligence yake na mundu wakua nginya uria payment yo ikacuratagwo ungiko kuite ri payment yo iheagwo your dependents kana okondo na dependents ri igatwarwo law of succession nigetha muico no mauge ithie gwi thirikari kana kioko nduri na dependent na WIBA ri ni koragwo yugite dependents no I think ni section 6 ya WIBA ni yugaga angiko ni muthuri wa mbere ni mutumia agoka ciana agoka aciari uguo kugo no agire kurihwo regardless ka wahurirwo na guku njira-ini kana guku as long as wi mwandikwo ku riu kiria mwekaga ri employer mukwandiki amenya oguo ri ahuraga report
kwĩ director he mũndũ wĩtagwo director nĩwe ũndiraga na kesi icio akaihũria fomu ciĩtagwo doshi kwĩ doshi 1 2 4 6 icio nĩcio rĩu ciugaga mbeca iria wagĩrĩire kũrĩhwo na mbeca itaragwo kũringana na mũcara ũrĩa wonaga okorwo nĩ ũkuĩte igatarwo na 96 months. Wakiri thĩinĩ wa mawabici maingĩ ma gũkũ kana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya maũndũ maingĩ matikoragwo mekĩrĩtwo kũrĩ andĩkani ũgakora gũtirĩ na insurance ũguo nĩ ona ingĩgĩa mũtino no manjangĩire mũndũ ũrendera kũnjangĩra ndingĩheo insurance nĩ kambuni ĩyo. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ ũgakora mawatho marĩa mekĩrĩtwo ho rĩ mamwe mekuo no ũgakora for example rĩ andũ arĩa mamanejaga kambuni yanyu rĩngĩ marĩ nja wa bũrũri kana matirĩ hakuhĩ ũguo ũgakora arĩa me hakuhĩ nĩ maratake advantage magakorwo maũndũ ti mothe marakorwo makĩrekererio okorwo nĩ ta kaũndũ ka mũndũ ciakwa kana okorwo nĩ ta kaũndũ kau ka mũndũ kĩhoto gĩake nĩ gĩakorwo gĩkĩrũgwo nĩ karahetũkwo kana karathiĩ ũguo gagathiĩ ũguo gagakorwo gagĩthirĩrĩra. Hihi kambuni nayo ĩbatiĩ gũkorwo kana we rĩrĩa ũrathiĩ gwetha wĩra rĩ ũbatiĩ kũrora kĩ na kĩ mbere ya wambĩrĩirie kwĩnyitithania na kambuni ĩyo? Maũndũ marĩa mothe me kambuni-inĩ ĩyo rĩ nĩ magĩrĩire gũkorwo na document fulani ũkĩheo contract rĩ no yage gũkorwo na document ĩyo tondũ no ĩkorwo ĩ nene maũndũ marĩa wagĩrĩire gwĩkĩra employment policy rights cia employee kwanja rights ciagĩrĩire gwĩkĩrwo handũ billboard-inĩ nja ũngĩkorwo maũndũ-inĩ mau mothe ũkĩheo contract nĩ hagĩrĩire kuga atĩrĩrĩ hena maũndũ mangĩ wagĩrĩire gwĩka no matirĩ contract-inĩ ĩno me policy-inĩ fulani ũkerwo policy ĩyo rĩ ũngĩmĩona ha na ũngĩmĩona atĩa na policy ĩyo ndĩagĩrĩire gũkorwo no ũritũ kuoneka. Thank you so much wakiri na tugithie na mbere kana mbere ya tukoretwo tukirikiriria tabarira itu ni amudiro na mathaa mathiete guthie ni ndokoro kirikiriria na konjera atiriri maita maingi no wonaga no nginya ukorwo ukigiritania na munene nigetha gutwike we no wongererwo mushara kana mushara wakwa rĩrĩa ndenda kuongererwo no nginya ngorwo ndina ka relationship na munene rĩrĩa ndenda kuongererwo mushara no nginya ngorwo na relationship ina niguo gukorwo no ndeithike no ndũrĩa ingĩenda gukorwo ngĩkirwo rĩrĩa ndĩ wĩra-inĩ. Asha mushara waku kuongererwo nditaminaga na munene uditaminaga na wĩra na success ya company na maũndũ ta mau nginya years of employment no ukorwo wĩrĩtwo nĩ ũrĩa ongagĩrĩrwo mushara na 1% o mũico wa mwaka ĩyo ndĩagĩrĩire gũkorwo atĩ tondũ waine na munene ndũkuongererwo. It's in the contract and that is it. Wakiri tugithie na mbere ndokorwo kinjira maita maingĩ tugicoka haha harĩ kindu gitagwo salary ngwirire hau niho maundu mothe makoragwo makirehera thina maita maingĩ ni ukoraga mushara waku rita rĩrĩ nĩ werũ ũkũrĩhwo nuthu ta ũrĩa ngwirire ati kambuni ĩthĩ maundu methĩ ũguo nĩ ngũkorwo ngĩkũnengera mushara waku nuthu ĩwe ngĩrĩ ngakũnengera mweri ũyũ ũngĩ na ona mweri ũyũ ũngĩ wakinya ugakora ona nuthu ĩyo ĩngĩ ndũkũnengerwo nĩ ndũkorwo ũgĩtũrĩkĩrĩria kana ũgĩtũcokerera ũhoro wĩgiĩ maine na niĩ nĩ bati gũkorwo ngĩtindanĩra we kambuni yaku kana ina mbia kana gutire kana nikire twandikanĩire ũndĩhe. The general rule nĩ ngũrĩhe ũrĩa twaiguithanĩirie ngĩũka wĩra no rĩu he maũndũ mokaga mũgaikara thĩ na mũkwandĩki agakwĩra nĩwona kĩũndũ gĩkĩ tũtirakĩrĩgĩrĩire na nĩ gĩoka nĩ ũgũkorwo na thĩna tũngĩkũrenga mũcara rita rĩrĩ tũkuongere mwaiguithania hatirĩ thĩna no okorwo mũtinaiguithania wagĩire kũneo mũcara waku ũrĩa mwaiguithanĩirie rĩu rĩ nĩ egũkĩrega tondũ wa maũndũ mau akwĩra rĩu hau no mũthiĩ arega ũmenyithie union yaku okorwo wĩ member ya union wa union no umenyithie labor officer kana ucio ngũrire atie mwitaga district commissioner ni DC atene kana uthii goti-inĩ yagifuta nĩ tondũ nĩ ndarega kũihũria kana nĩ ndarega kũiguana nake. He kĩndũ gĩtagwo unfair termination nĩ ngũkwĩrĩte na rĩu igoti rĩroraga maũndũ mau kana the termination was fair the reasonability ya gũgũbuta ũguo na kĩ na rĩkĩmake decisions rĩ he maũndũ mangĩ rĩroraga tota rĩu rĩ no ũkorwo rĩu nĩ akũbuta ucoke igoti riuge agũcokie ucokio wĩra na we ndũrenda gũcoka no ũcio nĩ thĩna no nginya rĩrore wendi waku impact yaku ya gũcoka rĩ kambuni ĩyo nĩ gũthiĩ na mbere kana nĩ gũcoka na thĩ kana
gucoka gwaku ri ni uko we discriminated in any other way ndigatua the best for your interest ndikauga oya mbeca ici inoka tukirikiria judgment ya gukorwo we wita munyandiki ni urahinyiriria ri ni iriku judgment ni uguo tukugite first of all ni maundu maingi tondu kuhinyiririo kou ri no ukorwo ni kindu gitagwo affront on your rights yani ni araranga iheto ciaku koguo no uthie employment and labor relations code under a constitutional petition kana akorwo ni amekete decision ire tondu ino ni body ri no uthie na JR uge ihoto ciakwa ni ciurite kana uthie no mari witie nyamu itagwo mbeca irio tarihitwo leave day irio tarihitwo nyamu itagwo service pay ni mbeca iheagwo mundu utarengagwo mbeca cia guthie provident funds iria kwiraga NHIF NSSF icio uheo na itaragwo ni he uria itaragwo angikoni ugitete wira I think for 6 years number no yeah 6 years guciria ni 6 years guthie na iguru igatarwo ukona ni mbeca iriku wagire kuheo. Thank you so much wakiri ni tondu wa mahinda maku na ni tondu wa ukorwo ugithomithia mwiroreri wa Muthingi TV hwaini wa muthenya wa muthi gwenda ukorwo ukihe ciugo ciaku cia mwisho kuri mundu wothe wandikitwo wira na kuri mwandikani. Andikwo ni ngumwira murutaga wira mwega muno tondu mutumaga bururi uthie na mbere na kindu nduire njugaga guoya uturagia ukia mucii ndugeciria ati wetia ihoto ciaku ni ugubutwo wira wage gia kuria watho ni ukororete na ni uguprotectete nawe mwandikani tafadhali fuata watho onawe wina rights ciaku uhetwo ni article 41 ya constitution fuata icio nengera andiki aku contract mahe mucara uria mwaiguithaniria araniria nao mumenyane nigetha mumenye uria mungikurania. Thank you so much wakiri Biden Mwangi ni tondu wa mathaa maku na makiria ni gukorwo ugiuka ukorwo ukithomithia ni amu andu meragwo moraga ni kwaga kumenya na muthenya wa muthe we wita mwandikani we wita mwandikwo ni wakorwo ugithoma oro kaundu ni ngakwira thie na mbere na kwirorera Muthingi TV arikio kihumo gia gutherema na ngikorwo wina topic kana undu ugire tukorwo tukiaririria thiini wa tabarira ya watho kigeri-ini korwo gitwandikira gukwirira kuria Gmail itu ni muthingi.tv@gmail.com kana kuria mwena wa YouTube @Muthingi TV, Facebook na kuo ni kwa Muthingi TV kana page ni yakwa ya Waitherero wa Njoroge nie na kwendithiria mahinda mega na utuko mwega thie na mbere na kwirorera Muthingi TV ritwa riakwa ni Waitherero wa Njoroge. Mithako marefeta nyimbo cia unduire tucunjĩ twa Bibilia nyitanagira nani MC Hype Jemo o juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya 3 cia kĩroko tugathoma tugakena na tugacanjamũka. Nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira ndutaga wira wa kwendia hema nigeka na ngunia kinu wira